Mbere ya kamĩtĩ ya mbanjeti mbunge-inĩ ya bũrũri nĩkĩo kĩharo kĩrĩa mũmbunge wa kĩharo Ndĩndĩ Nyoro ahũthĩrĩte kuonania atĩ mathenya marĩa akoretwo akiumbũrania ũtingiaru-inĩ wa thirikari harĩ mahũthĩro ma mbeca cia mũingĩ na wagi wa waragania ũkinyanĩria-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ti mĩario o ya kwĩyethera ngumo. What is your fighting in terms of the usage of the debt for our country? Because we see the overborrowing has not resorted into an investment that is yielding to the macros of our economy. We were told that already some experts were taken from elsewhere and brought to come and do something good here, but are now the worst forgers in this place. Thank you very much. Ndĩndĩ erĩte mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ndagĩtarĩ Nancy Gathũngũ atarĩria bũrũri kana watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie itanya rĩa thirikari rĩa gwaka barabara ya Waiyaki nginyagia Mau Summit na mũthithũ wa NSSF thutha wa bũrũri wa China kũima thirikari ya William Ruto thirĩ wa waki ũyũ. Igũrũ rĩa ũguo, Ndĩndĩ no orĩtie ndagĩtarĩ Gathũngũ atanĩrie kana thirikari ĩreka ũrĩa kwagĩrĩire ĩkĩenda gũkomba ciringi birioni 175 kũrĩha ene kandarathi nĩguo macokerere waki wa barabara makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, thirĩ ũrĩa ũrĩrĩhagwo na igoti rĩa ciringi 7 rĩa maguta, ũndũ ũrĩa nginyagia bengi ya thĩ ĩroiga atĩ wĩna mahĩtia. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbanjeti Sam Tandi agirĩtie ciũria ici cicokio akĩnyitĩrĩra atĩ nĩ ũteti ũrakururio gĩikaro-inĩ gĩkĩ. And I also wanted to ask my brother Ndĩndĩ that relax, just relax. Let us do the budget within the framework that we have. You know, if you would like us to extend and ask things that really are not here, then it means you are basically playing politics. I would like to urge members not to avoid playing politics. Any question that I may ask regarding public resources is a relevant question. And number two, let's not overstretch our mandate also to imagine that you can guide another member on how to answer or to ask questions. And lastly, when we have a client in court appearing before us, it is them that I am asking questions. If I had any question to be answered by a member of this committee, including the Honorable Chair, I would not have waited for the Auditor General to come. I would have asked the Chair. So the questions I asked the Office of the Auditor General, please, if possible, don't assist him or her to give me responses. Ndĩndĩ no orĩtie kĩũria gĩtacoketio kĩa nũ ũraka werũ mũkawa wa Bomas nĩguo kũmenyekane nũ ũgacokia ciũria cia mahũthĩro ma waki ũyũ, kuona kahinda-inĩ gaka ũragucanĩrio nĩ ministry 3, ministry ya mbirarũ ĩrĩa kũratuĩka nĩwe rũgamĩrĩire waki, ministry ya ũndũire kuona mũkawa ũyũ tũire ũtũgĩrĩtio, totonga wa gĩthomo kĩa ũndũire wa ndũrĩrĩ cia Kenya na ministry ya ũgendi ĩrĩa ĩroiga atĩ gĩkĩ nĩ kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ augĩte atĩ ndarĩ na ũhoti wa gũcokia ciũria cia ũma wa thirĩ wa ciringi birioni 6 cia kĩgĩna kĩa Hustler tondũ wa ithenya rĩkoretwo ho ũheani-inĩ wa ngombo ici rĩa kũmenya arĩa maraciamũkĩra, ũndũ ũrĩa ũratiga ciũria cia thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta kũ, ndariri iria ĩkoretwo ĩkĩrekereria ĩgĩtarĩria ithabu rĩa rĩothe magunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Hustler. Honorable Chair, when you got the report that 6 billion cannot be accounted for, do you have the figures attributed to individuals? Do you have a list of 5 million or 6 million Kenyans who have borrowed 500 here, 1,000 there, 10,000 there, that now reaches a final conclusion that 6 billion cannot be accounted for? Maybe that's where we need to start. Amemba a kamĩtĩ ya mbanjeti mbunge-inĩ ya bũrũri ũndũ ũmwe na ofici ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ manyitĩrĩire atĩ no nginya thirikari na honge ciayo cihĩmbĩrie ũbacĩrĩri mahũthĩro-inĩ ma mbeca cia mũingĩ angĩkorwo kĩĩranĩro gĩa kwenda kũruta bũrũri kuma kũrĩ irima-inĩ rĩrĩa ũrikĩire kĩroima ngoro-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.